Wamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere. Lakini mimi miss wewe tu sana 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 sana. Ni eje tago Muthoni wa Keruba. Stop. Ndikerega kameme. Ndaiwa kwaria. Tiwa ndakurogamia. Wakeria ngona toriga ni wande guku. Stop. Take. Jetago Muthoni wa Keruba. Kihenjo original. Stop. Good morning. Ni ndikiagereta ngaro hamwe. Sasa mtu wangu. Reke ngure mtunguyas. Mtunguyas. Mtunguyas mimi ne ngomisete. Agamisi muthikiririe muno. Na ndirake uroka muthenya wa ira. Ndirare na kahoride ka muthemba. Otoria onawe okorwo ni ukiriganirwo ni wahurukite muthenya wa Eid Fitri. Urerihiria. Ndiraki gora rinde mwana wa mutumia. Ona no nginya uhuruke oikeria kidogo. Oikeria kidogo. Coka kuingira kameme ndiraigwa tuikeirie turia ingi tonie. Igwa gatonye wa mbogwo ni ikeria. Ndiraigwa mundu wake ogwetwo wa giko ni ikeria. No wega kuhuruka ni kwega nigetha ugaki recharge kidogo. Ona niguo. Tondu na ithuĩ no tugikoragwo no to maundu tunini. Tugikeria kidogo. Ndiraigwa hiana mwanga. Otherwise how are you? Ni ndikiricojo. Good morning. Ni ndikirikaro hamwe. Ohora wa thogono ii. Thogono itukire sawa. Riu ona wa wora irari. Wora ndakiura we amba uikeria kidogo ii. Ndakiura reke nani ngioke. Mzima ni aragotwarithiri wega. Ni arokire. Keira mzima marua. Wando ndonathikĩria kameme wega. Ni ndirageakirie kameme. Werare ni we nera. Igwa kiuga tena muthungu uramuthamirie ndenderu. Niho ndirakorereire. Acoka ndathi kurindura nabe. Ona niguo araugaga. Ena muthungu. Aya marigitari a Cuba. Nyitanie. Uramuthamĩria kũrĩa mwena wa ndenderu. Rĩu arithiana wa Kadeba. Nĩ tondu karendio karai muhuko ri. Agacoka karagwa. Igacoka nĩ higari. Rĩu ndĩrakorire ningĩ mũkĩhũrĩra ngano arĩa mbeca. Ona ndinaigua wega. Rĩu mũcimo haha rĩ. Gũtirĩ ndeto ingĩ araragia. Cia kwegana. Ona kiuma gũkũ rĩ. Arahũrĩire magua na gathee wa njeri. Avera atia. Makageithie mũrũme. Muthungu. Mũkiuba. Wa Cuba. Makamugeithie. We ni omuonete. Kuigua igua. Ni akire ndeto ndiraigua. Akire no ni mwanake, ngire ni mwanake. Okirwo. Ni mwanake. Tone anyonirie kabisa. Me hamwe. Ni anyonirie kabisa me hamwe. Me side bar. Na kofo. Me side bar counter. Mwanake cio na kofo uguo. Ciorite uguo gathinekira magutho thiini. Koguo ni ta murimi. Ikara uguo. No ni ndagitari. No ndo magego matiendaga ati ukorwo wi kinyirite muno. Tondu magego na maria kuraga ri. Ndageria ndakinyiria mundu ucio muno ndagitari ucio. Ndakinyira mundu ucio ri. Niguo we ni ndagitari wa magego. No ndamukinyira ri ni ma ng'ombe tondu Arovega. Ni ma ng'ombe. Na mzima arakwirite ni ndagitari wa andu. Aranjirite ni ndagitari wa andu. Na gutiri ndagitari muru. No ni muthungu. Ni muthungu. Ni muthungu akire uiro akire uria hana ri. Atigitie mucembe hani kuiga. Wega korwo ni umite Cuba no urangire rangi aca. Ni ithe wa kana. Ithe wa kana. Kana gatio iyo. Ciare na metage. Kana gatio ni akire mwanake wa miaka 32. Ni ararutire ko ni njui kuria aramurutire no araraga macambeki ni arathamio ni getha ki icio ni ndeto cia guka kuga kameme ngo cia macamanitie kinyumba kirabu gitagwo kinyumba ri muzima akeina muzima akeina mena maniga thenge makiona mwanake hitukite uguo ena mukwanju akigwa na mori eno no mori eno ri ikigwa nake ni kuhotwo ni taki riu ni tukuigwira guguthie all the best ni nguga all the best aikorwo we ni wonete mundu ngai agaguteithia ukauma mwena uria tukoragwo wa single ladies able mothers all the best and congratulations no kaira hatiro twagika nake tigana ndeto icio mutirari kinyana na DJ ni arokite no ndarareka gwarie DJ arahurire nyimbo ta igiri ngai arahurire nyimbo ta igiri chongima nikio ikare kio muraraganaga oyo ithi twakwaria ndeto icio cia muthuri ni aracia niwe wa mbere kuhika
Haya ni wa mbere kuhikio ni muthungu. Haya. Ka ni mundu wina indo. Oe na indo. Na indo. Ara muthamiria ku. Maraugaga ndenderu. Mbere ma suggested Rwaka. Manacoka marari horo wa ndenderu. No mwisho Bangalo. Bangalo. Agirigiri. Wewe. Mwisho kabithari. Maronire SQ kwa wapa. Ko. SQ re wajira citagwo SQ. Wakite nyumba ri tikonaga thito kangi. SQ kwa wapa. Wapa ikarako. Banana. Banana hau hetagwo Mombasa. Wapa nake kwigumira ukarigwa kaya twaraga mbeca ku. 800. Na king'oki giki. Adiga mage rumu kwa stero. Na kaboguo No muzi angekiona mundu ri mecio no all the best. Eke matwarane ne akegerie. Ni aragiukire. Ithuĩ gũtirĩ na ũru. No gũikiria kidogo. Gĩthogoro no ngeithi. Maũndũ nĩ mega. Tunashukuru Mungu. Na gatonyera njĩra atiriri nake rĩu we ndanoka. Ndanoka. Gatũngana nake ha ũguo. Akija kũndũronekaga. Agũthiĩte ũguo. Ũkoneka ũguo. Ni ndimuonete gatonye. Nĩwe kũnjĩraga. Icio ici iramenywo nĩ arũme. Oneka handũ ũguo. Hahena thota. Hahena nyama we haha. Hahena chipsi. Ũguo cibarĩgĩtwo ũguo. Irio. Na cigĩtwo rĩrĩ. Cigĩtwo metha igũrũ. Ngari gakunũrwo na gũkũ thutha. Arona gacabari rarĩ. Gatonye. Niĩ ndiĩ nĩ kwarathiĩte. Aronaga ũ. Angora cereire wanga mũrarĩ nau. Aca niĩ ndiumĩte nyũmba. Ndumĩte nyũmba. Ararekia. Na ngarigwo atiriri Gatonyana nĩ mũnene rĩ. Handũ horute wĩra rĩ muniũrũ. Tabithirie cake tondu we ndararĩ kuo. Kana atwĩre we ararĩ kuo. Ũkĩrire wega. Niĩ gũkĩra niĩ ngĩũkĩrire conjo. Na maũndũ ma gũtũkũndũ gũtirĩ na problem. No magwatirie mware. Wamehemehe. Tareke ngũrie. Woka atĩa? Niĩ ndokĩra. Ona akĩrĩ thaa cigana thaa kenda na nuthu akĩrugwo mbu ya mbere ringirwo kwa mũkũngũ mũciĩ ndamũria nĩ mĩkora andũ makĩũria nĩ gũkũigua ti haraihu nĩ mĩkora auga gũtirĩ mũkora nĩkĩ kuga kambu nĩ mĩkora nĩ mũtumia andũ makĩũria taumĩra twathi gwake ũtukũ mũtumia wake rĩ haha njarĩ akitie mwaki munene muno mwaki munene muno riu naguo tarota anyitete mukwanjo wa mukungugu akimurageria guka haha kiria kirotwo ri ni nguo cia mukungugu na nguo ciake niguo cina aracicina hau kararekia agacina nguo kaina depression twakinya ri twamba kumuhoreria horu no tuona tondu nguo ni ihire ri na ni utuku na ni githaa gĩa thaa 10 ri rorete ri irorete 11 ri uyu ni gukeire ndureke tuote nguo ici tukorwo twina kwaruga ri tucire kwagĩa na gotheri hanini igikinya 11 niguo acokire mutumia ahorera twamuhoreria atwira niki kiuru heka SMS yaronete thimu-ini ya mukungugu karaiga atia SMS gaka ri arauga niko karatuma akorwo agicina ngu karauga atia riu twakĩmũria atĩrĩrĩ thimũ ĩno ĩha nĩguo tũreka SMS nĩ rutwo thimũ nĩ igĩrwo metha igũrũ nĩgetha rĩ tũcire wega ka SMS gaka tũthome ngũhũpu tiga gũkĩũraga mũndũ ka SMS gaka twathoma tugũra karathi twacoka twamũria atĩrĩrĩ ka SMS kau rĩ he mũndũ ugĩte mũkũngũ nĩ ugĩte ũkũraga mũtumia uga aca karaiga atĩa no no akandĩkĩtwo nĩ mũkũngũ agatũmĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tuoria mũtumia atĩrĩrĩ ka SMS gaka rĩ ũgĩkaigua we mwenyewe rĩ karageria kuga atĩa auga ndanataria wega no nĩ ageria kuga atĩrĩrĩ no kũrĩra ararĩra aiga atĩa akiuga ũrona niĩ ndirĩ mũiganu ndĩika gakombana kau gakahota kombana nĩ ũkũigũra SMS ndokanaire karagita hunyo mũkũngũgũ ngagwĩre haiya ndokanaire karagita hunyo no akorwo make mũkũngũ kũhiũka ũguo kambĩrĩ haiya ruta andũ haiya nĩũretegekua gatũ mũkũngũgũ
mukongo ri ni undu wa marakara ri mutumia ri amiguthithiririe pu tutikota guthoma mese haya no aguthithania ri wacoka ni higa Roka ni higa nyamu ndirakana era mukongo atiriri simu card yaga ni rugire ndane o simu card yathwo yoneka ndane o simu card ndona utondu thimu ire yake ndiraruta wira ri neno yakwa i haha ri reke njo mwere simu card yakwa haruki no ya mukongo ino tumetwo message nigetha ndame harukia ri wakie jakia ndute message ya mukongo tumithome na thimo yaku ohoro cio cirwo ni athuri tucire na turikia tondu micii ni ndogo niguo njiguaga na mucii ndungia guthi na mbere ni undu wa kaundu ta kau ati tondu wandika ni wandikwo ni weka atia ucio ti undu wa gutuma mucii uthi na mbere na niguo njeraga andu ndacomora simu card yakwa ndanyita ya mukungu ngithie kuharukia uguo ri kamondo gakure kaima hau njiguire twa ngatheti ya gutu warora SMS wathi uyu ati SMS riu tanjira ati SMS ri mutumia na mutumia ri na ngui cinirwo ri ati wa mbere muthikiriria na mukungu ri oya ngatheti tabe tutirira muthikiriria take uria ngatheti ihenya breaking news riu ni ihenya haka ndi gweka haha mbere wenda kuona ugite-ini kiu ringi we no gutikia tutierwe maithika haya toka hapo kwenda kabisa haya weta ngura ri kubutwo ta chairman wa kiama gia Ford no mubutire nendo aciake anini yake weta ngura wathoma kamuhari kara stroke 1 cap 3 nake ni acokete akaiga atia akoga guku ndirauma haya haha ni honge njerwo mbui haya angikorwo murarehe uyu no rareho riu wafura marito no mena thina wafura wa munyinyi wafura wa munyinyi na thina ai kondu wa murarehe wa munyinyi kiama gitingitugirwo no wa munyinyi haya wakiuga reke kabandagara haha ndakuwa ru haha ri reke tige no na guku thutha cio toti cigitigire agatonye na haha ngi kirai mware gwakwa naguo mwena kwari na andu aingi naguo ndware ndwarwo thibitari kirai Bishop Margaret Wanjiru I got there. Oh God, glory be to God. She's okay. Yeah. Kirai. Mware gwakwa niguo mwena kwari na andu aingi naguo ndware ndwarwo thibitari niguo andu maraiga maraiga atia ona matire marauga ni warauga uguo to no arauga uguo riri auma thibitari to ni honete amen glory be to God ni muhonu na tugacokia ngatho amen no riu haha akiaria auge kirai ri auma thibitari ri ena hinya tatare arwara handu amen ngai araguthuka uguo andu makerorera aigate akaikia ngudio kirai ni amararetie ni amararetie ne andu hapa kwa hapa ni kirende hapa kwa hapa mundu wothe waigwe na kaundu keremire mutha tuthi ngatheti gatagati haria gatagati haria gatagati ndauga reke thie haha we tiga gwetu andu raigua oka haya tiga kweganithia na tabarira ciene ngui muno wa iguru kwira kibico we tiga gwetu andu raigua tiga kweganithia na tabarira ciene guku Kirinyaga wa iguru akera kibico na takaraja kibico mundu ti ungi tabarira ici ni ciao ni cia thirikari nene iraheo Wanjiku nake gavana ndarenda uguo we